Riri bara gatagati ka mabũrũri ma Amerika na Israel mwena ũmwe na Iran mwena ũrĩa ũngĩ irathi na mbere na gwakĩrĩria. Mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ morĩtie kũgĩe na ũhoreru na mangĩ makanyita mwena ũmwe mbaru. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtambo-inĩ wa X, President Ruto nĩonekete ta egemeire mwena-inĩ wa Amerika na Israel thutha wake gũkũmithia tharĩkĩra iria itũngĩtio mabũrũri marĩa marĩ hakuhĩ na Iran ma Kĩarabu. Ndũmĩrĩri-inĩ yake augĩte Kenya nĩ ĩkũmithĩtie tharĩkĩra iria itũngĩtio mabũrũri ma UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Jordan na bũrũri wa Bahrain. Athiĩte na mbere na kuga mbara ĩno nĩ ũgwati kũrĩ thayũ na ũgitĩri wa thĩ, akiuga kũgĩe na mĩario ya kũnina mbara ĩyo. Ona kũhana oro ũguo, ndũmĩrĩri yake yonekete gũkũmithia bũrũri wa Iran, ũndũ ũrĩa wonekete ta ikinya rĩa thirikari ya Kenya kũnyita mbaru mwena wa Amerika na Israel. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩ thũgũrĩ ya indo itiganĩte iria Kenya yendagia na nja ihutĩtio na njĩra nene na thũgũrĩ ya maguta kũhutio thutha wa meri ithatũ cia maguta gũtharĩkĩrwo mũthenya wa Kiumia. Meri igĩrĩ iria itharĩkĩirwo na nduthũki nĩ cia Ngeretha na imwe kuma bũrũri wa Amerika, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa maguta wanjie gũthiĩ igũrũ, ona gũtuĩka gũtimenyekete na kinyi kana nduthũki icio cikĩtio nĩ bũrũri wa Iran kana itoi iranyita mbaru bũrũri wa Iran. Thutha wa mbara gũtumũka, bũrũri wa Iran nĩ ũrutĩte mũkana wa kũhinga gĩkĩrĩro kĩa Hormuz kĩrĩa gĩkĩragwo nĩ meri cia maguta. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ makĩragĩrio gĩkĩrĩro-inĩ kĩu. Ũguo meri cia maguta ciaga gũkĩrania, maguta nĩ mekũnyiha thĩinĩ wa thĩ na thogora wamo kwambata na gĩkĩro kĩnene. Bũrũri wa Kenya kwa mũhiano ũgũraga maguta kuma mabũrũri-inĩ ma UAE, Saudi Arabia na Oman, na kũhingwo kwa gĩkĩrĩro kĩu nĩ gũgũtũma maguta mage gũkinya Kenya. Kĩganda gĩa kwenja na gũthambia maguta gĩa Saudi Aramco kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kĩrĩa kĩendagĩria Kenya maguta nĩ kĩringĩtwo na nduthũki, ũndũ ũrĩa ũigĩte ũgwati-inĩ ũhotekeku wa kambuni ĩyo gũthiĩ na mbere na kwendia maguta na nja. Iganda nyingĩ bũrũri-inĩ ihũthagĩra ndithũrũ gũthondeka indo itiganĩte, ũguo ndithũrũ yagĩa goro kana ĩnyihe, indo itiganĩte nĩ ikũgĩa goro na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Ũkui wa ndege onaguo nĩ ũthararĩte mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. Kĩharo kĩa ndege kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ kĩa Dubai gĩkĩhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. Kĩharo kĩu kĩa ndege gĩkoragwo kĩihũire athii, no rĩu kĩrĩ ũtheri gũtarĩ nginya na aruti wĩra. Athii arĩa mageragĩra mabũrũri ma Kĩarabu ta Dubai, Qatar, UAE na mangĩ magĩthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ, onao nĩ marũgamirio thabarĩ ciao. Rũhonge rwa ũkui wa ndege thĩinĩ wa thĩ ũroya gũthiĩ hathara ya mabilioni ma mbeca kumana na mbara ĩyo. Kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways nayo nĩ ĩrũgamĩtie thabarĩ cia ndege cia mabũrũri ma Kĩarabu ta Dubai na Qatar, na nĩkuo arĩa marathiĩ bũrũri-inĩ wa China mageragĩra makiuma Kenya. Onjoria arĩa magĩraga mĩrigo China na agendi onao nĩ mekũhutio nĩ mbara ĩyo na gĩkĩro kĩnene. Makĩria ya ũguo, indo iria Kenya yendagia gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya itingĩhota gũkĩrĩra gĩkĩrĩro-inĩ gĩa Suez Canal hakuhĩ na bũrũri wa Misri, tondũ gĩkĩrĩro kĩu kĩaya kũhingwo nĩ tharĩkĩra kuma bũrũri wa Yemen kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa Houthis kĩrĩa kĩnyitaga mbaru bũrũri wa Iran. Ũguo nĩ kuga rĩu mĩrigo ĩrĩa ĩrauma na kũingĩra Kenya no ĩikũrũkire nginya Afrika ya mũhuro na kwambata nginya Rũraya, thabarĩ ĩrĩa ĩkũraiha makĩria na kuongerera thogora wa indo iria irendio na kũgũrwo kuma na nja. Mwĩhoko wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ atĩ mbara ĩyo nĩ kũhorera nĩguo ona thũgũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩhorere na kũnyoroka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.